Mbica ici cia thimo nĩguo ũira wa mathirĩ ma andũ arĩa moimire mabũrũri-inĩ ma Arabu makoretwo namo thutha wa gũcerithĩrio kwa moimĩrĩra mao ma ithimi cia mũrimũ wa COVID-19 iria cioirwo thikũ 7 hĩtũku. Andũ aya 126 maroiga atĩ macokire gũkũ bũrũri-inĩ thutha wa mawĩra marĩa marutaga kũraya na mũciĩ gũtharario nĩ mũtuthũko wa mũrimũ wa COVID-19 na makoretwo ceceni-inĩ ĩno ya Keheri-inĩ kwa ihinda rĩa thikũ 18. Tumepimwa, tukapimwa sample 2, moja ya pua, moja ya mdomo. Sasa siku zimeisha, hii ni siku ya inaenda kufika karibu siku ya 7, hatujapata majibu yoyote. Sasa shida wanatuitia polisi. Polisi ni ya nini? Sisi si criminals, tunataka tu haki yetu tuende nyumbani. Macokio ma munini wa minista wa ũgima wa mwĩrĩ makĩrega kũhorohia ngoro cia andũ aya arĩa maroiga atĩ ihoru rĩao rĩrakindĩrwo nĩ kuona atĩ andũ arĩa mokire nao no makĩigwo ceceni-inĩ iria ingĩ nĩ mahetwo rũtha rwa kũinũka, ĩndĩ o matirĩ marona mwĩhoko wa kugĩra ũhoro hingo cia ceceni ĩno thengia ya kũrũmĩrĩra mawatho na mĩtaratara ĩrĩa magathĩkĩirwo. We may have a temporary snag in terms of these supplies, and that might have delayed the testing of some samples. We may have a backlog of samples that we need to clear. That could be one of the reasons. What I can assure you is that we are working on clearing up this backlog, because we also do not want to keep people in quarantine longer than they should actually be there. Gũcerithĩrio kwa moimĩrĩra thutha wa ithimi, thirikari ĩtĩkĩrĩte atĩ nĩ ũmwe wa gĩbarũa kĩnene kĩmĩgũmĩire ihinda-inĩ rĩrĩ. Wagi wa indo iria cirabatarwo gũkinyanĩria ũthimani ũyũ, munini wa minista ministry-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ oigĩte atĩ ũrahĩnga nginyagia mĩhang'o ya ũthimani wa kĩmumu matũũra-inĩ matiganĩte. Hakuhĩ mĩeri 3 kuma rĩrĩa Kenya yanĩrĩire mũrwaru wa mbere wa mũrimũ ũyũ, bũrũri ndũhotete gũthima andũ 100,000, na hau nĩho ataaramu ũgima wa mwĩrĩ maroiga atĩ kanya ga kuona mbica theru ya ũrĩa mũrimũ ũyũ ũtheremete karorĩra. Na rĩrĩ bũrũri ũrorete igũrũ, itua rĩa kana President Uhuru Kenyatta nĩakaregeria mamwe ma mawatho ma kũng'ethanĩra na mũrimũ ũyũ mũthenya wa Jumamothi, hahũ ya ministry ĩno nĩ gũkorwo atĩ Akenya aingĩ nĩmambĩrĩirie gũcokereria mĩhang'o o ta mũtugo, na amwe mararinga itherũ mĩtaratara ĩrĩa yarĩirwo ya kũng'ethanĩra na gũtamba kwa mũrimũ ũyũ, na kamũhũthia gaka kaya gũtua umbuthĩ ũhotani wothe thirikari ĩkoretwo ĩkĩrahĩra mbara-inĩ ya mũrimũ ũyũ. We are identifying and mapping that, and I think once we have enough information and we feel that the numbers have now reached a point where a particular measure needs to be taken, as I said before, these measures are always on the table. Those measures will be taken. Thutha wa bũrũri kwandĩkithia arwaru erũ 72 a mũrimũ wa COVID-19, rĩu arwaru othe maturanĩirwo hamwe nĩ andũ 2093. Andũ angĩ 17 nĩ marekereirio kuma thibitarĩ-inĩ, na rĩu arĩa mahonete maturanĩirwo hamwe nĩ andũ 499, na thutha wa andũ angĩ 2 gũkua, rĩu namba ya ikuũ ĩrũgamĩire harĩ andũ 71. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.